Thengi muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũ subscribe na kũ make sure atĩ nĩ ũracoka wĩrorere video iria tũrathiĩ na mbere na gũgwĩkĩrĩra. Akenya nĩ marathiĩ na mbere gũikia ihoya kũrĩ Team Masters arĩa makoretwo magĩcambia mũthuri wa Miriam wa Mũthũngũ nĩwe Pastor Mũthũngũ na makĩria makĩgeria gũtaũra gĩkuũ gĩake. Ihoya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũhũthĩri ũmwe wa social media gũtambia ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũthuri wa Miriam wa Mũthũngũ akĩgeria gũtarĩria atĩ ndakuĩte kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara ta ũrĩa twataũkirwo na akĩgeria gũtaũra gĩtũmi gĩa gĩkuũ kĩa Pastor Mũthũngũ. Akenya aya marauga Miriam wa Mũthũngũ ndarĩ arahona kĩronda gĩa gũcakaya gĩkuũ kĩa mũthuri wake, koguo agĩrĩire aheo ihinda rĩa gwĩka ũguo. No kũrĩ arĩa maraingĩrĩra Miriam wa Mũthũngũ nĩ gũkorwo akĩruta nyĩmbo ihinda rĩrĩ agĩrĩire gũkorwo agĩcakaya gĩkuũ kĩa Pastor Mũthũngũ. Oro hau Akenya nĩ makũmithĩtie arĩa marakorwo makĩra Miriam wa Mũthũngũ atĩ agĩrĩire gũkorwo akĩoya ihinda rĩa gũcakaya mũthuri wake no ndagĩrĩire gũkorwo akĩruta nyĩmbo ihinda-inĩ rĩrĩ. Makĩra Akenya ta acio atĩ okorwo ndũrĩ wacakaya ndũngĩkorwo ũkĩ understand why Miriam wa Mũthũngũ aroya itua rĩrĩ. Makiuga Miriam ndagĩrĩire gũkorwo agĩcakaya ihinda rĩothe, atĩ kwĩna ciana irabatara irio na koguo Miriam wa Mũthũngũ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake thutha wa mũthuri wake gũkorwo akĩmũtiga. Ririkana Miriam wa Mũthũngũ atigirwo na ciana ithatũ cia tũhĩ iria irĩ gatagatĩ wa mĩaka 5 na 15. Na mwena-inĩ wake Miriam ndarĩ aracokia ciũria ikoretwo ikĩũrio nĩ Akenya mũno kũhĩtũkĩra mũtino wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake, kana hihi akuire kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara, kana nĩkĩ, kana ndeto iria ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ nĩ ciama. Ndakoretwo akĩaria, no mũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokia ciũria ici na marũrũ maingĩ mũno nĩ mũrata wa hakuhĩ wa mũthuri wake ũrĩa marutithanagia wĩra nake wĩtagwo Pastor Ben na ũrĩa tũĩ mũno ta Mũthee. Nĩ akoretwo agĩcokeria andũ ciũria ici ciao na akĩmakũmithia nĩ mĩario yothe. Na hau kabere nĩ akoretwo akĩra Akenya aya atĩ okorwo nĩ ũrenda gũtaũkwo nĩ gĩkuũ kĩa Pastor Mũthũngũ, korwo ũgĩkinya kũrĩa Juja Police Station ũkorwo ũkĩona ngari ĩyo na ũkorwo ũkĩihũrĩria. Koguo agakũmithia maraikia mĩario ĩno. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ, tũkorwo tũgĩcemania na our next video, na make sure nĩ ũrathiĩ na mbere na gũ subscribe.